O rĩngĩ twathi na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno hwainĩ wa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ kũrĩa Clinton Hotel kũrĩa tũranyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Senate Whip kana mũhiũria wa Buchalisha nĩwe Irũngũ Kang'ata. Karibu sana mheshimiwa, na reke twanjĩrĩrie na nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Mheshimiwa, nĩ mũkoretwo na cikaro ĩmwe gĩikaro kĩmwe cikaro kenda, na nĩ mũremetwo nĩ gũkorwo mũkĩiguana mwĩta Senate ũndũ wĩgiĩ ngayano ĩno ya kĩgĩna gĩa county. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mheshimiwa? Thegio gwĩtwo Michael Jenga, ngwenda heane history ndaihu ĩgiĩ ũhoro ũyũ. Ũndũ ũyũ wanjĩrĩirie mwaka wa 2009 hĩndĩ ĩrĩa district kenda ciekire ukora cikĩiya census. Icio nĩ area cia Mandera, Wajir, Garissa, Turkana, icio cia region icio makĩiya census. Thirikari rĩrĩa yathire kũmenya makĩgeria gwĩka census hĩndĩ ĩyo President Kibaki nĩwe warĩho, ĩkĩrema yarema minister wa planning ũrĩa warĩho hĩndĩ ĩyo wetagwo Oparanya akiuga madiskadi kĩndũ gĩtagwo census icio cia maheni ciokora moke na kĩndũ gĩtagwo projections, yani meke mathabu mahote kuonania uma andũ acio marĩ andũ igana meheretie census, tondũ rĩu manjia kũhũthĩra nginya mĩkora kũgiria census ĩkwo, koguo thirikari ĩhũthĩre data ĩyo. Agĩtwara report thĩinĩ wa National Assembly mwaka wa 2012 no andũ acio magĩtenyera igoti magĩthiĩ kwa Justice Wasame na akĩhota kũrũgamia thirikari akiuga report ĩyo nĩ yaregwo, koguo akĩ-uphold report ĩyo fake. No thirikari ĩkĩ-appeal, ya-appeal cira ũcio ĩgĩcinda mwaka wa 2016 rĩrĩa document ĩyo ya Court of Appeal yaumire ĩkĩheo andũ arĩa matongoragia Senate hĩndĩ ĩyo, makĩmĩhitha makiuga matikũmĩhũthĩra kũruta wĩra ũcio tondũ nĩ metigagĩra andũ acio, nĩ metigagĩra andũ acio mekaga lobbying, andũ acio maheanaga mbeca, tondũ maheanaga mbeca nyingĩ mũno, makahakana nginya atongoria a Senate arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo makĩrega gũbuata ũhoro ũcio. Ithuĩ rĩrĩa tũraheirwo itĩ ici, niĩ ndĩrauga nĩ ngũrũa na ũhoro ũyũ. In fact ũngĩrora mbunge ĩyo yarĩho mbere, mũndũ ũrĩa tu ageragia hanini kũrũa no akĩrĩ nyoike nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wamatangi, no rĩu rĩ kĩara kĩmwe rĩ gĩtiũraga nda. Niĩ rĩrĩa ndĩroire ũtongoria ũyũ na atongoria acio angĩ tũrarĩho, tũrauga aca ithuĩ nĩ tũkũhingũria fairo ĩyo, to insist resources cia county ciheanwo o mũndũ, yani one man one shilling one vote. No tondũ yarĩ a very sensitive topic, andũ acio makoretwo magĩthiĩ makĩheaga andũ mbeca, magĩkoraptaga andũ mbeca, makĩrehe gĩthagathago kĩnene mũno thĩinĩ wa Senate, nĩkĩo ngucanio ikarĩte ũguo kahinda kau ge karaya. Senator, kuma mwahingũra fairo ĩno nĩ rehete ngayũkano nene mũno thĩinĩ wa Senate. Guoya ũrauma ha gũkũ ũrauga kwĩ andũ marathi makĩheanaga mbeca, ũkauga fairo ona kuma kahinda kau bunge ĩyo ĩngĩ ya Senate nĩ yahithĩtwo. Guoya wao ũrauma ha senators aya angĩ, nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na ngayũkano nene ũguo mũno thĩinĩ wa Senate? Nĩ ũndũ wa corruption ĩrĩa mekire 2009 makĩheana data ya maheni, gwĩ county cikoretwo cikiona mabilioni ma mbeca. Kwa mũhuano Turkana yonaga bilioni hakuhĩ 15 na hĩndĩ ĩyo aikari a kũu nĩ 300,000. No woka kũndũ ta Mũrang'a, aikari a Mũrang'a kũringana na census tũrĩ andũ milioni 1 na kĩndũ, no ithuĩ tũheagwo bilioni 5. Wathi kũndũ ta Kiambu, aikari a kũu nĩ andũ milioni 2,500,000 kana milioni 3, no mbeca iria maheagwo nĩ bilioni ta 8. Ũngĩnyitithania kaunti ya Garissa, Marsabit, Isiolo, Wajir na Mandera, kaunti 5, aikari acio ũmacokanĩrĩrie maheagwo hakuhĩ bilioni 30. No Kiambu na ĩna andũ aingĩ kũmakĩra maturanĩirwo ĩheagwo bilioni 9 kana 10. Kĩu nĩ kĩhoto surely. Rĩu nĩ maretigĩra
kaunti icio makona ungumania ũrĩa matũrĩte mekĩte hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tũkũregana na nĩ ũgũthira ũguo matũrĩte mahetwo mbeca nginya cikaingĩha nginya makarigagwo kũrĩa magũtwara cigacokaga treasury ũgakoraga nĩ ciirwo atongoria kaunti icio moka gũkũ Nairobi no kũgũra manyũmba gũkũ manene no rĩu icio imwe ciao nĩcio marahũthĩra gwĩka corruption kũhendereria senators na tondũ nĩ matũthũire twĩ ta Gĩkũyũ na magatũhũra na makarehe ngucanio no na ithuĩ tugĩte Ngai mbere na nĩ ngũmia na ngacokia ngatho senators akwa othe a Mount Kenya merutĩte wĩra mwega mũno gũtũnyitĩrĩra na kũrũgama na kĩhoto na nĩguo rĩu ũrona ngucanio yũkĩte formula ĩno ĩrarehirwo the Commission for Revenue Allocation ĩrekĩrĩra kĩndũ gĩtagwo parameters cia andũ as opposed we parameter iria ciathondekirwo mwaka wa 2012 makĩhũthĩra data tondũ kwĩna formula ithatũ iria so far ciconsideretwo ya mbere tũmĩtaga first generation ĩyo yekĩrirwo nĩ mbunge ya National Assembly mwaka wa 2012 makĩhũthĩra data ya maheni ya kerĩ nĩ second generation ĩrĩa yekĩrirwo nĩ senate ĩrĩa yarĩho onayo yarĩyo ya maheni rĩu ĩno ya gatatũ ĩno tũra discuss nĩ ya kĩndũ twĩtaga Commission for Revenue Allocation na mekĩrĩire mũno maũndũ megiĩ mũingĩ kwa mũhuano ũgima wa mwĩrĩ wa kerĩ agriculture wa gatatũ mabarabara na wagana ũhoro wĩgiĩ population as opposed ĩrĩa ya mbere ĩrĩa ya putĩte more emphasis kĩndũ twĩtaga land area yani county iria ndaihũku ũguo cigakorwo nicio ciraheo mbeca iria nyingĩ ti iria cina andũ na hau nĩho twakugirio wara na hau nĩho hatũmĩte atongoria senate arĩa makoretwo hau mbere makĩrega kũhingũria fairo ĩno makĩaga gũ correct this injustice ithuĩ for the first time tũrauga no neke tũrũgame kĩhoto tondũ rĩu rĩ President Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ akũritaya mwaka wa 2002 ithuĩ twĩta Gĩkũyũ andũ a Mount Kenya andũ a Meru andũ a Laikipia andũ a Nyandarua Naikuru andũ a Murang'a andũ a Kiambu tũgũtigwo Ngai ateithia tukirora tu o thirikari cia county nicio citũheaga maĩ thibitarĩ 99% ya andũ aitũ mathiaga thibitarĩ cia county okorwo nĩ ta maĩ maheagwo nĩ thirikari cia county mangĩaga kũ-ensure county citũ cina mbeca enough andũ aitũ nĩ mona thĩna na hau nĩho tugĩte neke tũ-ensure county citũ cina mbeca enough andũ aitũ mateithĩke no thaa ici ũroya kĩndũ gĩtagwo equitable share per capita yani ũgayanie mbeca iria ciagwo county o mũndũ wĩ Murang'a kana Nyĩrĩ kana Laikipia kana Nyandarua kana Kiambu aheagwo 3,000 o mũndũ wĩ kũndũ ta Isiolo araheo 30,000 kana 25,000 kĩu nĩ kĩhoto reke ngũcokie o hanini kaũndũ wauga mheshimiwa no uga atĩ mũgathe President Uhuru Kenyatta nĩ agwĩkorwo agĩkĩrita kana agĩkĩnenganĩria gĩturwa kũrĩ thirikari ĩngĩ na wauga andũ a Mount Kenya megũtigwo tu na thirikari cia matũra kana county governments kaĩ mũrona ta thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩũka ĩngĩriganĩrwo nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kana ĩkĩrehe hamwe nginya county cia Mount Kenya mũthomi mũgĩ aikagia maitho na kabere na ũngĩhota gũikia ritho ũhote kũrora atĩ ithuĩ twĩ ta andũ arĩa tũikaraga iria-inĩ wa Mount Kenya Ngai nĩ arathimĩte na agatwenda tũgakorwo twĩ ta atongoria aingĩ arĩa makoretwo me ta president tukĩgĩa Kenyatta wa mbere Kibaki witũ wa kerĩ na mũgathe ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta no thaa ici ũma nĩ atĩ waikia ritho nĩ ũkuona atĩ 2022 no mwaka tuikie ritho hau kabere na no mwaka tu-ensure county citũ cina andũ a kĩhoto of course nĩ ngwĩhoka mũndũ ũrĩa ũgoka nĩ agakorwo mũndũ wa kĩhoto ukarora andũ othe na to gwitũ gũkũ Central kana Mount Kenya arore andũ othe tondũ Kenya nĩ ĩmwe no tũngĩaga kwĩbanga andũ aitũ nĩ ngwenda mũmenye tũrĩ amene angĩkorwo matharaũ marĩa tũrekwo thaa ici andũ magatũruma magatũnyũrũria ũgathiaga ũgakoraga andũ Senate makĩaria njũru cia Mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩyo na formula ĩno by the way ndĩrathiĩ gũteithia mũndũ wa Mount Kenya peke yake
ũngĩtũrore some of the counties iria cigũteithĩka na formula ĩno nĩ ũgũkora nginya kũndũ ta Nandi, kũndũ ta Kericho, kũndũ ta Bomet, Elgeyo Marakwet, kũndũ ta Kakamega, county icio nginya nĩ ira benefit makĩrio na igũkĩra Mount Kenya. Kũndũ ta Nairobi nĩyo ĩgũkorwo number 1 beneficiary formula ĩno ĩngĩhĩtũka. No ithuĩ tũtiendete, tũroraga kĩhoto, tũratetera the entire bũrũri, county iria cikoragwo na andũ aingĩ. No tondũ ũkakoraga mũndũ ta ũmwe, tondũ ndonire senator wa Kakamega on the floor ya Senate akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ kaba ngorwo atĩ county yakwa ndĩkuona mbeca no tũtikongerere mbeca Kiambu, nĩguo augire na kanua gake. Ngiona nĩ mũndũ wĩna rũthũro rũnene mũno kwĩ mũndũ Mũgĩkũyũ. Hĩndĩ ĩyo by the way ona ũngĩthiĩ kũruta Kiambu kana ona gwitũ Mũrang'a, mathĩna mekuo, andũ aitũ nĩ maraga irio cia kũrĩa, barabara citũ ciothe cina rami, gwitũ kwĩna andũ matarĩ na maaĩ, kwĩna andũ matarĩ na mbeca cia gũthomithia ciana ciao. Koguo tũngĩaga gũ-support to ensure county citũ cina resources enough, tũtingĩhota gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ. Na hĩndĩ ĩyo warora bũrũri ũyũ andũ arĩa maheanaga kĩndũ gĩtagwo igoti rĩrĩa inene riumaga gũkũ gwitũ, okorwo nĩ ta kĩndũ twĩtaga foreign exchange, mbeca twĩtaga cia dola. Andũ arĩa magenerataga nĩ andũ arĩa mena nja, diaspora, na ingĩ nĩ Agĩkũyũ tu, nĩ kĩndũ gĩtagwo macani, small scale holder wa macani bũrũri ũyũ. Namba ĩmwe Mũrang'a county twĩna ithĩi 10 cia macani, kuma Ngere, Gatanga, ũringe nginya kũrĩa Mathioya, kũrĩa tũtaga Kĩru, ithĩi 10 cia macani. Na nĩ ithuĩ the biggest contributor wa exchequer. Aya, okorwo nĩ kĩndũ ta kahũa is also a major contributor wa exchequer. No rĩu hakinya nĩ kũgaya mbeca, andũ aitũ kona tũtiraheo enough resources. Okorwo nĩ nginya CDF, members of parliament aitũ maheagwo mbeca nini mũno compared na andũ ana kũrĩa nja. No gũkaga mũndũ wa gũteta, gũkaga mũndũ ũgũtetera andũ aitũ. Nithuĩ tũraugire no ciigana nĩ ciigana. Niĩ nĩ ngũrũgama na kĩhoto na nĩ ngũ-ensure Ngai andeithia nĩ ndarũgamĩrĩra andũ aitũ a Mount Kenya. At least njugage rĩrĩa ndarĩ chief whip nĩ ndageririe harĩa Ngai akũhotithia, nĩ ndarũgamire na andũ aitũ, onokorwo mbara nĩ gũkorwo nditũ mũno, andũ aingĩ matũthigane, andũ aingĩ matũnyũrũrie, no kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ng'enda thĩ ndiagaga mũtegi, Ngai nĩ agũtũteithia tũrũgame na kĩhoto. Ng'enda thĩ ndiagaga mũtegi, we nĩwe mũhiũria wa Mũcarica kũrĩa Senate. Nĩ andũ aingĩ magakĩũria atĩrĩrĩ, korĩa metwo nĩ kũhiũria Mũcarica ũrehe andũ a kũndũ gũgwĩtwo Jubilee, nyũmba ĩno ĩgwĩtwo Jubilee, ũhiũrie Mũcarica ũmere ingĩrai haha, hũrai kura haha. Kaĩ wĩra ũyũ ũkĩritũhire kana nĩ atĩa Senator? Nyambe ngwĩre harĩ ĩno ndakwĩra nĩ kĩndũ kĩahithĩtwo, nĩ fairo yahithĩtwo, twoka tũkĩmĩrutania. Last parliament no mũndũ ũmwe tu waragia ũhoro ũyũ peke yake, senator wa Kiambu ũgwĩtwo Wamatangi. Niĩ twaingĩra tũkĩanjĩrĩria ũndũ ũyũ twarĩ andũ 8. In fact twarĩ Agĩkũyũ peke yao, andũ a Mount Kenya. In fact twokĩte hoteli ĩno ĩgwĩtwo Clinton Hotel gũkũ mwena wa Kikuyu. Twarĩ Susan Kĩhika wa Naikuru, Ngai amũrathime, nĩ arutĩte wĩra mwega mũno Susan. Mũndũ ũgwĩtwo Senator Kinyua, Ngai amũrathime mũno nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ephraim Maina wa Nyĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo senator wa kũrĩa Nyandarua ũrutĩte wĩra mwega mũno. Mwangi Gĩthiomi, twarĩ na senator wa Kenya ndahotire gũka mũthenya ũcio, senator wa Meru mũthenya ũcio nake ndahotire gũka, no nĩ gwokire senator wa Matangi arĩ gũkũ, senator Mwaũra arĩ gũkũ, tũkĩrĩanĩra nyama haha. Ĩyo nĩyo yarĩ grupu ya mbere gũcira ũndũ ũcio. In fact hĩndĩ ĩyo tũkĩplan ũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ watũsupportaga. Tũkĩanjĩrĩria wĩra wa kũiguithia andũ, tukihota gukinyia senators 15. Twahota kuigithia andũ 15, tukihota kuigithia senator Pogicio, senator wa kuria twitaga Professor Kamar wa Eldoret, tukihota kuigithia senator wa Nandi. Riu tugicoka riu tukianjiru kuigithia andũ acio angi. Indirikanaga rita rĩa mbere twageria andũ makamba ku resist, rĩa kerĩ maka resist,
tukihota ngai guteithia tukihota gukinyia namba 22 ria twotire kuiguithia Senator Orengo tondu ni aguanite ta retigira motion ino auga motion ino ti njega no tukihota kumugucia kire agiturera senators ana a Kisumu, Homa Bay, Siaya na Migori. Riu tugetigwo ni kuiguithia ni senator wa kundu gwitagwo Kisii tukiruta wira wa kuhwip na kuruta wira tukiguithia senator wa Kisii. Ria twathire kura yakwa ya mbere twari 22 no mari 25 no turaruta wira hindi no turathire guikia kura muthenya wa Tuesday ni turamatoretie oko ni wonire TV ni twikirie kura rita ria mbere tuyuka 29 versus 29 tondu yari motion yao kurigana standing order citu tukimashida tomashida ria mbere nie ngikira motion ya kuga ni ndirenda tuongerere time ya kindu twitaga debating time. Riu in fact motion yakwa ya supportirwo ni andu 31 against senators 28 aria matigirwo mwena ucio ungi tukiongerera support. Koguo in short tukoretwo tugicinda o kahora tukiguithia andu no andu acio ri ndirakwira ni andu amwe mathi makaheo mbeca makahakwo makerwo mathure Mugikuyu matuthure na hau Ngai ni mwega na ni ngwira andu aitwa Mount Kenya murore muno andu aria maratuhura mwaka wa 2022 mumenye thu cianyu mumenye thu cianyu. Of course ni nyonete wira munene muno kurumwo kuigirwo igenyo kumakio gutishwo no ni ngauga atiriri ona wiathi uyu witu ri wethirwo na thithino ona andu aria othe makoragwo maigite biacara nawe ni njuano na mathina maingi muturire-ini waku njui ona mundu gwitwo Kenyatta aigakinya hau akinyire ambia gwikio thiini ona mundu gwitwo President Uhuru wa Kenyatta ni atoretwo ICC ni riria ndanjire wira uyu wa utongoria ni njui ati utongoria ni wendaga sacrifice na ni njui mathina macio mothe turagera Ngai ni arahota ni agatuiguira tha amenye Mugikuyu ruo ruru araigua ogwo atoretwo ahinyiriirio akahinyiririo miaka 8 ya devolution mbeca cigatura cieheragio guku gwitu cigatwaragwo kundu kuraihu na hindi ni uraruta wira ucio wothe gukagira kiroko kuruta wira munene wa guthondeka economy ya bururi uyu no mbeca cio agatunywo na gukaga mundu wa guteta ithuĩ twĩhoterete tutetere andu a Mount Kenya na nĩ ngũthiĩ na mbere kũmateta. Nĩ he ciugo wagweta wauga ciugo wauga kũmakio gũthitũrwo na kũhahũrwo na aingĩ ao marauga atĩ nĩ ũrahũthĩra gĩthũri as a chief whip nĩ ũrahũthĩra gĩthũri kũmacokanĩrĩria amwe ao makauga nĩ tũronire arĩa maranyitĩtwo ndiũĩ kana kũnyitwo kwao nĩ konainie na ũhoro ũyũ wa gũkorwo magĩikia vote angĩ makauga merirwo ona account ciao na ikũhingwo nĩ KRA tondũ hihi matirĩhĩte magoti makauga nĩ marahũthĩrĩrwo gĩthũri na kũmakio na kũinainio ndiĩ ũhoro ũyũ naguo ũkwaragania atĩa mheshimiwa? Gwĩcia muthenya wa ira nĩ ronire twina debate yakwa na mundu gwitwo Malala wa mbere ngwire Malala county yake formula ĩno ĩngĩhĩtũka ĩngĩona 1 billion governor wake ogwitwo Oparanya we mwenyewe ni ani supportite na akauga to support motion ĩno ĩhĩtũke we mwenyewe ni ũrafinga governor wake aga support nowe agafinga ni undu wa siasa andikite rugano rwa kumenereria Gikuyu oko no ririkane riria ona tatuikite senator riria MCA ni kuonere ni mundu uthuire a Gikuyu muno neke ngwire mundu atako gwitwo Njenga riria try nake TV ya Citizen ira abeta kuga ati nini ndaugite ni ngumuhingira account yake no tukirekia program aradmitire in fact gutiri handu kang'ata aigereire account ciake ndio araugire na kanua gake tugiuka kurekia program koguo ni propaganda menayo tu negwenda uririkane undu ucio ki wakuga ati turamatisha ithuĩ tutingĩtisha mũndũ na tũtingĩoha mũndũ ũcio gwĩtwo Dr. Lagat urari na cira rora ũrĩkirie kura
yakwa riria ndarehete motion athire akinjikiria kura na ngini support, then on what basis ingikimwika maundu ta macio ndiramwikirire committee ya kurora maundu ma covid nie mwenyewe as chief whip tondũ ni appointaga andu committee-ini koguo ri iondo icio cia kuga ati turamekaga ũguo ati nigetha ati matu support ri macio ni maheni andu acio tutingimeka maundu macio no mati ona matwika propaganda ona matwigire igenyo umane ati ndikugaruruka nie ngurugama na kihoto tondu njui kihoto muingato na kihoto ndacokaga no muingato na njuguma ni acokaga. Reke tuingire thiini wa ciuria iria irorio hwaini wa umuthi na twanjirie na kimwe kirorio ni mundu gwitwo AG kana Arthur wa Githuku kuma mwi mutoko uria Kavete akauga ngeithiria mheshimiwa muno no murie handu ha maundu maingi, can't the revenues be raised from the counties aggrieved and still retain the amount for the rest? Oko nä ndaigua wega oria kai tå tangä ongerera mbeca cia kaunti nä guo oria ä yo nä point nginya tå ra support oko nä å kuona motion ä no rehetwo nä Senator Were ä yo nä one of the recommendation ä ho no rä u ona tå ga mbeca ciongererwo the question is tå kå hå thä ra which formula amo makoga tå hå thä re the second generation formula tå karega na ithuĩ tũka insist ona ciongererwo nĩ ibuate third generation formula ĩrĩa ĩkũ-ensure andũ a Kiambu nĩ mahota kuona bara, andũ a Mũrang'a gwitũ nĩ mahota kuona maĩ, nĩ mona bara na nĩ mona maendeleo. Ta rĩu thaa ici aruti a wĩra kũndũ kũingĩ matirĩhĩtwo mbeca arĩa marutagĩra thirikari cia kaunti na nĩ ũndũ wa gũkorwo mbeca citũ cikoretwo cikĩhingĩrĩrio nĩ andũ acio. Ta rĩu ndĩrarĩ Kiambu handũ twĩtaga Juja farm ndrona bara yo nĩ thuku ngai imagine korwo governor ena mbeca enough cia county angĩkĩrĩte rami ĩyo no rĩu mauga atĩ gũkũ gwitũ gũtikoragwo na mathĩna no mathĩna nĩ maingĩ mũno ona gwitũ Mũrang'a nĩ njũĩ na nyende andũ a gwitũ Mũrang'a mone maĩ mone thitima mone ciana citũ cithomithio thukuru neke ngwĩre by the way mĩaka ĩgũka ciana citũ cigakorwo cihĩtũkĩtwo mũno nĩ andũ aya twa kũni support point 10 ndĩrarũa nĩ ũndũ wake mũndũ wĩ Mandera athomithagio na mbeca cia county nginya Canada America Australia no gwitũ mũndũ aheo basarĩ ya 3,000 kana 4,000 kana 2,000 tondũ wake nĩ ũrĩa andũ maingĩhĩte nginya atongoria makaremagwo kũgaya mbeca cia basarĩ rĩu rĩ bũrũri witũ rathiha twaga kũ-ensure nĩ twagaya mbeca na kĩhoto andũ aitũ ciana cia rũciũ iria cigatuĩka mawakiri mandagĩtarĩ mainjinia athomi a mohoro rĩ makauma ku twaga kũrũa ũhoro ũyũ na inyuĩ andũ aitũ mũtiumbe na mahoya mũtũhoere mũhoere senators aitũ mũrũgame na ithuĩ mũensure nĩ twahota gũcinda haro ĩno nĩ njũĩ nĩ kũritũha na nĩkĩo yahithĩtwo bairũ ĩyo no ona yaritũha wĩra witũ nĩ tũ-ensure nĩ twarũa na kĩhoto na andũ aitũ nĩ mona mbeca enough na andũ aitũ matiga kwĩnyĩrĩria. Nĩ kĩũria kĩngĩ kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Baba Ken akoria ta mũrie kana nĩ arona ta kũhota kũlobby masenita kana one man one shilling nĩ kĩroto rĩu kumanagia na haha. Of course gũtirĩ wĩra wa ũtongoria ũkorwo wĩ mũhũthũ nĩ wĩra mũritũ tondũ menye tũratongoria andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno na kwĩna interest nyingĩ kwĩna andũ maroka makaheana mbeca mageka maũndũ maingĩ no bata nĩ tũtigacoke na thutha tiga nĩ kaũndũ kanini tũrarĩ gũcira mũthenya wa Tuesday na nĩ harĩa mahoire tũthondeke committee neke ngwĩre mbere-inĩ nĩ maregete nginya kũingĩra thĩinĩ wa committee ririkana committee yabomagwo nĩ speaker gũgĩtuĩka marehe andũ atano na ithuĩ tũrehe andũ atano ithuĩ tũkĩrehe andũ atano makĩrega makiuga chairman nĩ Professor Kamara makiuga nĩ biased akĩeherio agĩkĩrwo speaker ekĩrwo speaker makĩaga kũrehe marĩtwa thaa ici tũramatenyeririe tũrenda kũmacinda maretigĩra maroya moko igũrũ marauga nĩ twetĩkĩra tũthondeke committee ĩno nĩyo chance tũmahete ya mũico metĩkĩra committee kana tũikia kura tũmacinde thaa ici nĩ maramenya twĩna numbers nĩ tũhotete kũiguithia andũ nĩkĩo tũrahotire kũmacinda Tuesday kura igĩrĩ cibuatanĩte tũramacinda
maraoya moko marauga tuthondeke committee turamahe last chance no Ngai nĩ agũteithia twensue nĩ twa ũndũ nĩ twatindĩka na ningĩ rĩ ũcio nĩguo wĩra witũ wa senator kũensure nĩ twatetera andũ aitũ a Mount Kenya of course to andũ aitũ magũteithĩka nĩ ndĩrera andũ rĩngĩ andũ a Kakamega andũ a Busia andũ a kwĩna county hakuhĩ 30 something cigũteithĩka iria citũhinyĩrĩirie cigatũire cikĩhũthĩra data ya maheni iria ciekire rigi in 2009 icio nĩcio cira resist na atongoria ao makajia kũhũthĩra mbeca gũthogotha senate no na ithuĩ tũkarega mahaki tũkarega corruption tukauga tũkũrũgama na kĩhoto tukĩrĩkia mheshimiwa kĩũria kĩa mũico nĩ atĩ mwĩna kahinda rĩngĩ ikaro kĩngĩ gĩa 10 kĩrĩa mũgũkorwo mwĩna kĩo muthenya wa Tuesday wa mbere we wakiri mũngĩaga kũiguana Tuesday no ĩgũka then what kĩu nĩkĩo kĩũria bũrũri mũgima wetereire kũmenya mwaga kũiguana kahinda gaka gegũka gĩikaro gĩkĩ gĩa 10 kumanagia na hau ationgĩ ithuĩ haitũ arĩa tumĩte Mount Kenya na nĩ mwenye ndĩta chief whip position yakwa ndigũcenjia position yakwa nĩ atĩ one man one shilling one vote tondũ njũĩ ũndũ ũcio wĩ nĩ wa kĩhoto tondũ andũ aya by the way ici county cirarehe resistance he mbeca ingĩ ciĩtagwo equalization fund nĩ mbeca cikoragwo cigĩtwo keheri-inĩ katiba cia gũteithia the so called marginalized county iria gũtuĩkaga gwa kahinda karaya itirĩ ciagĩa na maendeleo koguo rĩ matingĩkorwo magũteithĩka na equalization fund macoke mateithĩke na mbeca ici tũrang'ang'ania ici ciĩtagwo equitable share no hau na makorirwo makĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo double benefit koguo ithuĩ tũkũrũgama na tũrũgame na kĩhoto tondũ ũguo tũraria nĩ ũhoro wa ma ti ũhoro wa kwenda kũmaiya o nĩo marenda gũtũhinyĩrĩria mateithĩke na equalization fund macoke mateithĩke na kĩndũ gĩtagwo equitable share Article 217 of the Constitution of Kenya of 2010 nĩ yugĩte atĩ every 5 years no mwaka tũcenjagie formula na rĩu nĩ kũikinyĩte mwaka wa gũcenjia that formula meaning no mwaka as a country to take this decision ũguo matũrĩte magĩte kũrehe a new formula ĩrĩa ĩkũensure nĩ yaheana justice Kenya ngima including Mount Kenya ithuĩ nĩ tugĩte no nĩ twarega nikio Ngai andeithirie ngĩgĩa gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩgetha ngorwo ndĩ mũndũ wa gũtetera mũndũ ũcio wa Mount Kenya mũndũ ũcio wa Kakamega mũndũ ũcio wa Kisumu atũrĩte ao preseto ciana icio ciagwo 3,000 rĩrĩa andũ angĩ maraheo 100,000 matwaragwo mabũrũri ta Canada rĩrĩa mũndũ wĩ Nairobi mũndũ wĩ kũndũ ta Kĩbĩra mũndũ wĩ kũndũ ta Mathare mũndũ andũ acio matiraheo mbeca cia kũigana mbeca cigatwaragwo kũndũ kũraya rĩrĩa andũ a Mũrang'a kũrĩa ndĩ seneta wao maraheo bilioni 7 rĩrĩa ithabu rĩrona nĩ magĩkorwo makĩheo hakuhĩ bilioni ta 10 neke tũrũĩre kĩhoto na tũrũgame na njokerie senators arĩa a Mount Kenya mberirie differences ciao cia siasa na warĩ ũndũ mũritũ mũno kumera tigani kurora ũtangatanga tigani kurora maũndũ ma kĩereweke tũrũgame ũndũ ũmwe ta Mũgĩkũyũ magĩtĩkĩra for the first time magĩtĩkĩra gũka na magĩkorwo tũraria as one community njokerie senators ũguo metĩkĩre tũcokanĩrĩre nĩyo nĩ history tũhotire kũmake nĩgetha rĩu twanjĩrĩrie kũiguithia andũ aya angĩ asanti tutirĩkagia tabarĩra ya Ndurumeni tũtarĩ na kiugo kĩa mwĩhoko kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere covid ĩkabutithia andũ wĩra ndio tondũ mũrimũ wĩkuo angĩ makorwo makĩ lose endwa ao angĩ makorwo onao marĩ arwaru na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ matũra-inĩ nĩ ndĩrahehereirwo nĩ mũndũ gwĩtwo wakiri Mũrĩu nĩanjĩrire nĩ mũraingĩra matũra-inĩ mũno kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko na arua tũkĩrĩkia wa mbere ngwĩra andũ a witũ Mũrang'a nĩ ngoka mwena wa Kĩharũ harĩa Kahuro mũthenya wa Saturday na Sunday kũrĩa Kandara kũmahe mwĩhoko na kũnyitĩrĩra andũ arĩa monete mathĩna hĩndĩ ĩno ya covid-19 ngoretwo ngĩthiũrũrũka kũndũ ngũrani onokorwo ndĩna wĩra mũritũ mũno gũkũ Nairobi no mwaka ndĩ sacrifice gũteithĩrĩria andũ arĩa magĩte mathĩna kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa
COVID-19 na nä thirå kundu kuingi muno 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 kuyitira andu acio koguo guthi na mbere na kuhoera andu aitu ningi njiri andu aitu Bibilia nä twä raga Jesu mathina marä onire tugaga 40 days 40 nights thikå 40 na matuko 40 na nä mo mathina marä a ona ithuä atongoria tha ici tå norwo. In fact ya mundu ajire kangata ndukamake ni kunoro uranoro mathina macio ureheirwo ni kunoro na ningera andu aitu o tani ndi mundu Kristo wa Katholiki ngwira andu aria tuthia kanitha wa Katholiki murikane kaimbo karia tuinaga mugithie ku handa mbeu twathire makiriraga na riria twagicokaga ciondo ciao ciaiyũirio ki koguo rĩ mũtikamake Ngai nĩ agũtũma tũhote gũcinda haro ĩno mbere itũ. Asanti sana no akenia mundu gwitwo John Kahawa mena muthuri gwitwo Sam ni mauga urio hau Clinton ndukaume uria mukimo umatumire paybill number na no agithio muno ni mundu gwitwo muturi wa matunda nangi aingi maratwirorera hwaini umuthi tutingehota kuria ciuri ici ciothe mweshimwa tukauga asanti sana na nitocokia ngatho muno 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 ni gwitikira kwaraniria na ithu na turamuhoera ati ni mukaiguana muthenya wa Tuesday na kugie na kihonia. Asanti sana Mweshimwa Irungu Kang'ata niwe tukwaranagiria nake hwaini wa muthi ngatho nyingi muno ni guikarania na ithue hwaini umuthi tugithi na mbere na ukirora maundu megie Senate na ni atia kuragithie na mbere na twakihoya ati kiumia giguka ni megukorwo makiguana na magikinyanira haria hagiriire haukorwo ni maiguanira na matua marumu Gikuongerera kana dute ngauga murarie thayo mongirore magukumia rucio mukiingira mawira-ini manyu nie njicagwo Michael Jenga Ngai wa muoyo amurathime.